Never imagine it would be blue. Yes. Rugongo ndungiona mai ma blue ogu. Ini vagiona rugongo ndungiona kura igugu. Ĩrĩa ĩtagwo nginya maireria. No ka imagine macio mothe nĩ mai. Kwani rĩu ũgĩcoka rĩu wakinya haku ũkĩharũrũka kĩanda na ndege rĩ, especially when you're landing in Malindi kana Diani. Haha ũguo moi-inĩ kaka. No Malindi ndwĩyambaga gũthiria thĩinĩ on the approach. Na nĩ mũmbaga gũtirĩ matu maingĩ nĩ wonaga gathi. Nĩ wonaga gathi wega. It is wowing. Ũkona the entire coral reef. My goodness. Oh yes. Ĩtwero no mathi na mũndũ mekũmaka nake. Heni mathiĩ Marine Park mone thamaki itararĩo. Mombasa is wow. Anytime. Ngora twathire kuria gwetagwo Kisitempunguti. Waigira ku iria-inĩ ũgĩthiĩ harĩa what's that island called? Wasini. Niyo Kenya Tanzania ginya thimũ ĩkanjia gũkwĩra welcome to Vodacom. Yes. Ũgathiĩ roaming. Oh yes. No, rĩmwe mũndũ rĩrĩa ona ihinda na hotari kaba kumagaraga. Yes. No ndakuo ngiri yenyeraga. Ai. One mwende hotaga wĩra ũcio ĩnyoika. Ngiri nĩ thiraga narua. Ngiuga kwanja atĩ nĩ ũgũthiĩ nginya Kisitempunguti harĩa Shimoni rĩ. Hau tũraria ũhoro wa makiri na makiri. Ũingĩre gatarũ rĩ. Gatarũ. Ũthiĩ nginya kũrĩa na gũthiagwo tene nĩgetha tũbĩre na dolphins. Yes. The dolphins are very friendly. Na ciumaga tene. Nĩguo tũbĩre nacio rĩ. Wĩnyoika kana mũrĩa rĩ. Nĩ mũbange ngũkuma 10. We ko tayari tikuma gũkũ for that mission only. Yes. Nĩ ũbange gakũmi. Yes. Na mũtirĩte. Ũthiĩ nginya island kũrĩa Kisitempunguti Wasiri. Kana we ihũri ũthiĩ kũndũ gwĩtagwo Bururi. Mambrui. Actually rĩu tembe ya Kenya mabatie gũkorwo magĩtũbanga ceki. Ĩtagwo atĩa? The tourism campaign. Yes. Ya Kenya. Waikaranga ũguo waigua ciringi nĩ yacokanĩrĩra rĩ, harũrũka kũndũ gwĩtagwo the Masai Mara. Oh yes. Wĩyonere mĩrũthi. Yes. The big five. The lion, the rhino, I think the buffalo, the giraffe, and there is a cheetah. No, cheetah can't leopard. I think it's a leopard. Cheetah is not that big. It's they're exclusive to this country. Yes. Na wona rĩu cirĩ ihĩta-inĩ. Yes. Ũcenjie kuona kiria o mĩgo ya rũgongo. Sometimes you need to see a unique animal. Yes. Ũkona iria ciĩtagwo the wild beast migration. No kona kĩng'ang'i. Yes. Waga ũguo no ũthiĩ harĩa njũkĩrĩ Mr. Mark Garden. Wĩrorere ciothe. Yes. Nĩwe ũgwĩcagũra, do you want to see them in their natural habitat or in captivity? Oh yes. Chagua. Oh yes. Ĩtaro metagwo kabea ũrĩa wa tours. Thiũrũrũkia kũndũ kũrĩkũ? Thiũrũrũkia kũndũ kũu. Yeni. Mũcoke rĩu wĩ kũu ũguo. Mũgacemania na comba. Wega biũ. Ũkahahũra comba ũkamenya, ona comba ũkamenya, ona nyeuthi nĩ irĩmaga. Yes. Wĩndũ twathiĩte the Marai. Ngari ĩrĩa twarĩ nayo rĩ, hayũkia ĩngĩ ĩna thũngũ. Think athũngũ acio they were very new to this place. Metagĩrĩra tume twenyerie mĩrũthi. Tukimera wase. Kwera kabisa. I think you're gonna chase this lions. I think you're gonna chase them 3 more side. Tukimera wewe. Hatutaki. Kana ũthiĩ na gũkũ kiti mikai. Ndĩronire mbote njogu akĩmakio nĩ mahiga. Makoragwo njĩra ĩyo. Andũ he mahiga. Ona andũ matimathongagia makaga around them. Very huge boulders. Manene. Yes. Na ũguo vihiga. Yes. Na njĩra ya gũthiĩ Gĩthumo. Yes. Bũrũri nĩ ũrĩ kũndũ kũingĩ mũno mũndũ angĩthiĩ gũkena. Yes. Awĩna kanyamũ rĩ. Mumagarĩa naguo ndũrĩ raithi. Tondũ nona ndũrakĩhoya toro kwanyu. Mũhĩrĩga ti mũhĩrĩga. Na ũkĩmagĩra bũrũri ũyũ no ũkĩenda gũikara wega rĩ. Yes. Nĩ ũmenyaga toro nĩ ũrĩ goro. Nĩ ũrĩ goro. O ũrĩa ũrambatia gĩkĩro na ũrĩa nyũmba ĩyo ĩracenjia ngirobu. O ũrĩa tauru ĩrahora.
Gatuika more white. Yes. Ni ukugwa mondo. Yo so kamondo. Otaru ngithie mambathari. Akwenda guikara beach front ri ni bibange na. Beach front ni ukuigirira mbia ihoreru. Yes. Ndathiete Mikawa wita hotel haria. I think it's what's the name of that hotel? Cool. It's by the beach haria Shanzu. Which one? There's a big one there. That is toira ne ando. But I didn't kanako. Yes, I did paradise. Ndathiete ku. Ngigicoka mbatia KMC. It's corporate function. Acio na matikuinithagia megi. They just run the program as it is. Maicoka makenya riu ni gupangeirwo haria ungekeigirira. I was a little bit alarmed. Tondu thiko icio ithatu ri. Ndiagire kuhuthira ria njomo. Ria toro. The eagerness in me, ni agwa akoma avangari. Koro indo icio maranengerete.